Akĩambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, akuĩrĩire mbeca akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Mwathani, Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire Ngai. Ũtũrĩithĩtie na ũtugi waku ũrĩa ũiyũrĩte ngoro-inĩ cia andũ aku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũingĩrĩte ngoro-inĩ citũ. Ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyereria na wega waku, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩrĩire meciria-inĩ maitũ wega ũyũ waku. Nĩkĩo tũragũtĩĩa na tũgagũkumia mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũrakwambararia na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũhotanĩire. Tũragũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ tondũ wa ciĩko ciaku. Tũragũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ tondũ maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ matũmenyithĩtie atĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ithuĩ tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno na twakwĩra nĩ thengio. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa thamaki. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ũtũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Na tũkwĩre maũndũ mothe nĩ mahotekekete nĩ tondũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndanenehia rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ riunangaga na rĩgatuanga na rĩgathũkangia wĩra wothe wa Caitani. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩharaganagia mĩbango yothe ya Caitani, ona mĩrimũ ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ yumaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩ rĩtwa rĩega na nĩ rĩtwa itheru kũna. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, twakwambararia na twakwĩra nĩ thengio. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ wĩ mũthingu Ngai na wĩ mũigua tha. Twakũnenehia nĩ tondũ hinya waku nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio na nĩ ngatho. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwambararia na tũgĩkwĩra wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai tũgĩkũnenehia na tũkĩraha mawĩko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩra ũrĩa wothe tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, reke ũkũgocithie nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Reke ũkũgocithie nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Reke ũgũteithie Mwathani. Twĩiga harĩwe tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ, amũkĩra ngumo na ũgoci mũthamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa Caitani, roho gakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ na thayũ na ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩkuo na wĩna thayũ wa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai mũno na kũmwenda mũno. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ witũ Ngai atwĩhokeire wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ndũmĩrĩri itũ ya kiumia gĩkĩ nĩ Ngai ndũkae gũtũtiga. Na ĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 15 kwambĩrĩria 1, na nĩ tũrakoretwo na ũtungata na tũrakoretwo tũgĩthoma maandĩko thĩinĩ wa o maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 16 kamũrĩni ga 9, na tũkaigua ũrĩa maandĩko maroiga, ũrĩa Ngai aroiruria maitho make agĩtũcaria, na nĩ njũĩ nĩ egũtuona. Twĩ hamwe mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel yakwa Bishop John Githiri, na fan page mahoya na Bishop John Githiri. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega athuri arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda kũndũ gũtiganĩte, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ona nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no tũraraha, no ndĩraraha mawĩko ma Mwathani, ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũtarĩ na ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na nĩ njũĩ arĩ o within, no rĩngĩ mwĩrĩ ndũrĩ naguo, nĩ ũkĩnogaga mũno. Nĩ tũtindaga rĩngĩ na maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndũkagĩe nĩguo, ndũkagwatwo nĩ guoya na ndũkagĩe na thĩna gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe watinda namo. Ngai witũ nĩ akũhotanĩire, tondũ nĩ akũhete mĩhũmũ na nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 15, o hau ĩmwe tũkinye harĩa tũrakinyĩtie nĩ tũrarĩkĩtie, tũcoke tũingĩre thĩinĩ tũgũcemania kamũhuko ka kamũraini karĩa ka mũico, tũcoke ningĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio ma matukũ ma tene, maũndũ ma matukũ ma tene 16 kamũraini kau ga 9 tũkahutĩrĩrie rĩngĩ, tondũ kena ũritũ mũingĩ mũno, na nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Tũheo rwĩmbo tũkĩhumbũragia maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 harĩ ũguo ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra, na nĩgetha tũingĩre maũndũ make wa kerĩ 16 kamũraini ga 9, na Ngai no egũtũteithia. Karibuni sana. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtĩ Ngwatanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga, atĩ tũhoe Ngai tũhonio na tũhoe Ngai tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũngĩhoya Ngai nĩ ũtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na ũngĩhoya Ngai, Ngai nĩ akuonekanagĩra, na ũngĩhoya Ngai, Ngai nĩ etĩkagĩra gũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩromũikũrũkĩrĩra, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũyũ, ndĩracea nĩgetha andũ othe makinyĩrĩrwo nĩ ũhoro. Tũgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũyũ, rekei tũikare tũĩ na tũmenyete Ngai witũ nĩ atũcarĩtie agatuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wonetwo nĩ Ngai, Ngai akwĩyoneire nĩ akwendete, na kwendwo nĩ Ngai ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkenera Ngai mũno na wa kũgoca Ngai mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ nĩ njũĩ nĩ tũthomire o wega na twagĩtinda o wega na nĩ tuma na Reverend Leche rũcinĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe makoretwo makĩ participate ũndũ-inĩ o wothe, na no wega nĩ tondũ wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrutaga andũ kũrĩa maruta, Ngai nĩwe ũturaga andũ na akamathondeka, na Ngai nĩwe ũtwaranaga na andũ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda rĩrĩ ngwendaga twambe tũingĩre kiugo-inĩ kĩhũthũ mũno, na nĩ kiugo tũkoretwo tũgĩthiĩ nakĩo na mbere, na nĩ tũgũcoka tũgĩthame, tũthame kiugo-inĩ kĩu tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩngĩ ngũmũtarĩria nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, tondũ tũrĩ o mundi-inĩ wa mahoya ma kwĩra Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ wagĩrĩire, na Ngai nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio, na Ngai ũyũ nĩ mũigua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 50, thĩinĩ wa Second Chronicles chapter number 15, ũingĩre na niĩ harĩa kamũraini ga 19 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Ngwĩciria nĩ mwakinya hau Second Chronicles maũndũ ma matukũ ma tene 15, harĩa ũguo tũgĩtua kũrĩkĩrĩria kamũraini ka 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kũu gũtigana gũcoka kũgĩa mbara nginya o mwaka wa 35 ĩrĩa Asa akorirwo athamakĩte. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngũgocaga Ngai mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, mahinda macio marĩa Asa akorirwo athamakĩte na matukũ marĩa Asa akorirwo agĩtungata bũrũri ũcio, nĩ agarũrire maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ateithirie andũ a Ngai na njĩra nene mũno, na nginya mbara ciatũraga bũrũri-inĩ ikĩamba igĩthira, ũru watũraga bũrũri-inĩ ũkĩamba ũgĩthira, na nĩ nguonaga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe roho wa ũiru nĩ wathirire mũno thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo Asa athamakaga. Tondũ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa roho wa ũiru ona rĩrĩa ndungata Ngai ĩkoragia mathaa ma rũcinĩ, ndona roho wa ũiru nĩguo ũtũtũrĩtie na thĩna, ndona roho wa ũiru nĩguo ũtũtũrĩtie na kĩeha, na ndona roho wa ũiru nĩguo ũtũtũrĩtie na guoya mũnene. Tondũ mahinda marĩa mũndũ eciria nĩ egwĩka wega athengio nĩ arata ake kana arĩa marĩ mbere yake kana marĩ thutha wake, ũcio nĩ roho wa guoya. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga gũkwĩra, na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩtũteithia mũno. Nĩ wega kũrutagĩrwo ũira ta mũthamaki ũyũ wetagwo Asa. Na kũrutagĩrwo ũira andũ makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya mũthamaki Asa rĩ, gũtirĩ mbara yacokire kũgĩa, na mahinda marĩa athamakire rĩ, mĩaka ĩno 35 rĩ, gũtirĩ ũru wonekire, gũtirĩ thakame yaitirwo, yaitangĩkangire, gũtirĩ thakame yonekire ĩgĩitĩka tĩri-inĩ, tondũ mĩaka ĩno 35 Asa athamakire, maandĩko maroiga gũtigana kũgĩa mbara. Ũguo rĩ, nĩ mũthamaki wateithirio nĩ Ngai, na nĩ mũthamaki warĩ na hinya wa Ngai, watũmire mbara ĩthire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo rĩ, ndiramenya kana no ũhote we kũrutĩrwo ũira atĩ kuma mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wahonoka rĩ, kuma mũrũ wa ithe witũ ũyũ wahonoka rĩ, nĩ mĩaka 20, nĩ mĩaka 10, nĩ mĩaka 3, nĩ mwaka ũmwe kana nĩ mĩeri kana nĩ thikũ, no kuma ahonoka rĩ, nĩ acenjetie na harĩ ũndũ Ngai ekĩte. Kuma ahonoka rĩ, nĩ agarũrũkĩte na agacenjia mĩikĩre yake ya maũndũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũtigana gũcoka kũgĩa mbara. No kĩrĩkĩrĩro gĩkĩ kĩa ndeto nĩ kĩega mũno tondũ nĩ verse 19. Na ĩroiga atĩrĩ, na rĩrĩ, kũu gũtigana gũcoka kũgĩa mbara nginya o mwaka wa 35 ĩrĩa Asa athamakĩte. No nĩgetha hakinye hau rĩ, tacoka mwena ũyũ ũngĩ kamũra-inĩ ka mbere, chapter 15 kamũra-inĩ ka mbere. Na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ wakorire Azaria wa Obedi ũgĩkĩgĩa nake, nake agĩkiumagara agatũnge Asa, akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, Asa, ona inyuĩ a Juda, inyuothe ona Benjamin, ta thikĩrĩriai, Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ o hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake, na nĩ mũngĩmũrongoragia nĩ arĩmũrongoragia. Nĩgetha kiugo kĩu gĩa kwambĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 kĩhinge. Haha thayũ nĩ woneka. Ũguo kĩrĩkĩrĩro kĩa Asa nĩ gĩathirĩrĩkĩra wega, na ũrĩa Ngai witũ amũteithĩtie nĩ ahotana, ũrĩa Ngai witũ amwarĩirie nĩ a confirm, ũrĩa Ngai witũ arenda geke ndarĩ ũndũ atekĩte. No ihinda rĩrĩ inene rĩa mĩaka 35 ndakorirwo ahoete ngai cia mĩhianano, ngai iria iratungatwo mahinda marĩa tũrĩ, ngai iria irambararia, ireyambararia gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai, ngai iria itarĩ na kwĩnyihia. Ũguo rĩ, roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku, hihi ndiũĩ kana we no ũtarĩrwo matukũ. Roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku, ndiũĩ kana hihi no wĩrwo we kuma wahonoka ndũcokete na thutha, kana ũngĩrutĩrwo ũira ũhana atĩa. No no nyende ũrutĩrwo ũira nĩ kiugo kĩa Ngai, no nyende ũrutĩrwo ũira nĩ Ngai ithe, atĩ kuma niĩ ndeka ũndũ mũna, ndigeka ũndũ mũna, tondũ Ngai nĩ anyonekanĩire. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, na ihoya-inĩ rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na twambe tũheo rwĩmbo Mwathani gwetha ndikahotwo, nĩgetha rwona rwathira ndĩmũ direct ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa tũgwĩka atĩ tũgũcokia ngatho. Na ũngĩkorwo no ũhote kũhũra thimũ wĩ harĩ ũrĩ, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa twĩna rĩrĩa gũcokia ngatho, tondũ no rĩgũthiĩ na mbere, no tũgũthiĩ na mbere. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799 211 211. Ũcokerie Ngai ngatho, na ndũkoime nja ya mũtambo, ndũkoime nja ya ũhoro, nĩ ihoya rĩa gũcokia ngatho. Ona twahũrĩrwo rwĩmbo rũrũ, ũngĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũhũra thimũ, ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, ũrĩ mwanake, ũrĩ mũirĩtu, ũrĩ bũrũri wa nanja, ũrĩ bũrũri witũ wa Kenya, no ũhũre na kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp, no ũhũre, no ũkorwo he Skype, no Skype, andũ arĩa mena app ĩyo ya Skype, na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmwĩka wega. Ũguo twaheo rwĩmbo rũrũ, Andũ nĩ maingĩre mahoya-inĩ, mere Ngai nĩ wega, mere Ngai nĩ thengiũ, mere Ngai nĩ ngatho. Na twarĩkia, wahota kũhũra thimũ, ũhũre thimũ, na wahũra thimũ wĩtĩkĩre gũtũtwara mbere ya Ngai na ihoya rĩrĩ, nĩgetha tũnyitithanie ũtungata wa rũcinĩ na ũtungata wa thaa ici wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, athuri na atumia, tũnyitithanie ũtungata ũyũ nĩ tondũ wa matua marĩa tũtuĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokumio. Ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete Roho waku mũtheru, nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kei tũcokie ngatho. Twagũtĩĩa mũno Mwathani witũ Mĩaka ĩrĩa mũthamaki ũyũ Asa akorirwo athamakĩte, Ngai kĩgongona kĩa ma gũtirĩ ũru wonekire. Ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, reke gũtikagĩe ũru ona ũmwe ũngĩoneka, reke gũtikagĩe ũgwati ona ũmwe ũngĩoneka, reke andũ aku matuĩke andũ arathime kũna, reke andũ aku matuĩke andũ ohore kũna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki we ũthamakagĩra ngoro citũ, nĩ wega mũthamaki we ũthamakagĩra meciria maitũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũguragia maũndũ marĩa me thiri-inĩ, ona ũkaguũria maũndũ mothe marĩa me hitho-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndakwambararia Ngai wakwa mwathani wakwa hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra nĩ tondũ wa mũgambo ũyũ wa mũthamaki ũyũ, atĩ nĩ mĩaka 35 aikarire gũtarĩ ũru wonekete. Ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, kanitha waku nĩ ũkũheka gĩtĩo, kanitha waku nĩ ũkũmenyekana ta kanitha, na kanitha waku nĩ ũkũrũgama ta kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku nĩ mekũheka gĩtĩo mwathani, na hinya waku nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tweiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tondũ wa matua mega na marumo marĩa tũtuĩte. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wonekanĩte, ũkahotanĩra andũ aku mũthamaki wa thamaki, na angĩ makĩrirĩria na makoiga na tũnua twao. Nĩ monete hinya waku na nĩ mataũkĩtwo nĩwe. Meciria mao Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ magimarĩte. Andũ aya Ngai kĩgongona kĩa ma makaria na mũgambo mũnene, makoiga nĩ marutĩtwo kiugo gĩaku na nĩ monete hinya waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na arĩa marĩ thũ na kiugo gĩaku, ti kuga aca ndatũnganaga na andũ aya mwathani, nĩ atũnganaga na andũ matakwendete, tondũ ona nyina Maka arĩ mũhoi wa mĩhianano. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ aca ndaiguire thĩna kũharagania mĩhianano ya nyina, ndaiguire thĩna kũharagania ũru wothe ũrĩa watũrĩte mbere yake. Kĩhumo gĩake gĩtiarĩ kĩega, no mĩaka 35 ĩrĩa athamakire, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ athamakire agwĩtigĩrĩte, athamakire agũtĩĩte na akwendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno mũthamaki wa thamaki. Ũru wothe mũthamaki ũrĩa warĩtwo igũrũ rĩaguo, igũrũ rĩa makanitha-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, ũru ũyũ nĩ ũgũthira na nĩ ũgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa managĩra kanitha waku gĩtĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kanitha waku nĩ ũkũheka gĩtĩo. Arĩa managĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku gĩtĩo mũthamaki wa thamaki, nĩ ikũheka gĩtĩo, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma, ihinda rĩrĩa ũgũtwĩhokera gũkorwo tũkĩaria ũnene waku, ihinda rĩrĩa ũgũtwĩhokera gũkorwo tũkĩaria kiugo gĩaku, nĩ tũkwaria mũgambo ũrĩa ũgwĩkĩra tũnua-inĩ twitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtiĩgĩa mbara hĩndĩ ĩngĩ, gũtiĩgĩa ũru hĩndĩ ĩngĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũgũtungata, meciria maitũ nĩ megũgũtungata. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tũrĩtindaga itinda-inĩ cia gũkũgocithia, ona itinda-inĩ cia gũgũtĩithia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, gũtigana gũcoka kũgĩa mbara nginya o mwaka wa 35 ĩrĩa Asa akorirwo athamakĩte. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mwathani, atĩ ihinda na mathaa marĩa ũgũtũhe, mĩaka ĩrĩa ũgũtũhe na matukũ marĩa ũgũtũhe, Ngai wakwa mwathani wakwa, andũ nĩ mekuma cioho-inĩ ciohoi wa mĩhianano, andũ nĩ mekuma cioho-inĩ cia ũtungata wa ndaimono, matungate Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndagĩka iria ũgũtũhe, mĩthenya ĩrĩa ũgũtũhe na mathaa marĩa ũgũtũhe, watwĩhokera Ngai nĩ tũkwĩrutanĩria ũtukũ na mũthenya, nĩgetha kiugo gĩaku kĩonekane. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ mũndũ ũtangĩrarũgamire mbere ya andũ nĩ ararũgama mbere ya andũ, mũndũ ũtangĩraririe mũgambo waku nĩ araria mũgambo waku, mũndũ ũronekaga tarĩ gũthira arathira, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmũcokeirie hinya na ũkamũcokeria ũtungata, ũkamũcokeria hinya wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we mũthamaki wa thamaki. thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Arĩa maronekaga ta matarĩ kĩene nĩ mekũgĩa na kĩene, arĩa maronekaga ta matarĩ bata nĩ mekũgĩa bata maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai ũkuonekana igũrũ rĩa andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ Mwathani. Twacokia ngatho nĩ mahinda marĩa tũhete mũthamaki wa thamaki. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mahonokete. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũira ũrĩa tuma naguo rũcinĩ, ona ũtungata ũrĩa tuma naguo rũcinĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa tũrutire rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gũcokeria ngatho. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ. Nĩ ũtũmĩte tũgege na tũmake na tũkamenya wĩ Ngai, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu. Ũndũ ũyũ tondũ nĩ tũiguire na nĩ tũwĩyoneire na maitho maitũ atĩ wĩ Ngai wĩtanaga, wĩ Ngai ũthuranaga, wĩ Ngai wamũranaga. Na wamũkĩra igongona ritũ rĩa gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu atĩ ihinda rĩrĩa ũgũtwĩhokera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aku nĩ mekũrũgama wega na matikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Arĩa mekũigua kiugo gĩaku nĩ mekũgarũrũka na nĩ megũtigana na ngai cia thĩna iria itaiguaga, ngai iria itahihagia, ona ngai iria itaragia. Nĩ matua mega tũtuĩte. Githĩ tiwe wonekanĩire aca? Onawe tuonekanĩre nĩ tondũ ona ithuĩ tuonekanĩre nĩ tondũ wĩ mũthamaki, tuonekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩgetha wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke wa gũgũtĩithia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũtuĩke wa gũkũgocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya Mwathani, na atumia aya, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Aya nĩ matua mega matuĩte na marũmu atĩ mahinda marĩa tũgũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe nao, gũtirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũndũ ona ũmwe ũkũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwambararia ngai cia Baali, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũnenehia ngai itaiguaga na ngai itaragia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ciana citũ nĩ inyarirĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, ciana citũ nĩ inyarirĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, ciana citũ nĩ inyarirĩtwo nĩ ũrĩu wa mĩthemba mĩingĩ, no nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu atĩ nĩ tũgũgũkenia we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũgũkenia we mũthamaki wa thamaki. Nacio ciana citũ nĩ ũgũcigarũra ũcihande wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ andũ manekora mahandĩtwo igongona-inĩ itiganĩte itaragocithia Ngai wa Isiraeli. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũmunyĩte na ũgatũkũra igongona-inĩ ici, tũgagũtĩĩa mũno Mwathani, tũgatiga kuna maathani maku 10, tũgatiga kũgerera njĩra itarĩ ndũgũte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia mũno Mwathani, nĩ twagũtũgĩria mũno we ũiyũirwo nĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ tũkũheanĩte chance ya mũndũ kũhoithia. Hangĩkorwo no honeke mũndũ ũkũhũra thimũ nĩ tũkuoya, ũguo tũtikũhingĩrĩria thimũ ĩmwe kana igĩrĩ. Na namba itũ ya thimũ nĩ tũheanĩte 0799 211 211, na twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15, na nĩ tũrĩkĩrĩirie tũkaingĩra thĩinĩ wa 16, na tũrathomire tu o kamũraini ga 9, na kamũraini karĩa ndacokera nĩ kamũraini ka 19, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aratũteithia ũhoro wa kũgĩa na mwĩhĩtwa mwega na mũrũmu atĩ ihinda rĩrĩa tũgũkorwo twĩ Ngai-inĩ kana tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ihinda rĩrĩa tũgũkorwo Ngai atwĩhokeire ũtungata ũyũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra wa gũkenia Ngai na wa gũtĩithia Ngai na wa kũgocithia Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. O tũgĩthiaga na mbere, nĩ ngwendaga gũcokera ũndũ mũnyinyi mũno twaririe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, uma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 Na ũndũ ũcio nĩ ngũiguaga arĩ wega gũcokerera andũ a Ngai. Hihi ningĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũcereirwo kana nĩ kũrĩ mũndũ wonekaga o mathaa maya. Nĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 na twarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na nĩ ibuku tũĩ wega mũno na nĩ ibuku tũthomaga mũno, no nĩ ngwendaga gũcokera o hanini tu, na no ndĩrathiĩ njetereire thimũ yaku tondũ nĩ tũgũkũhe that chance ya kũhoithia wakorwo wĩ hau na wakorwo nĩ wĩharĩirie, na ngetĩkia Ngai witũ no egwĩka ũndũ. Nĩ kũririkania ndĩraririkania andũ nĩgetha mũmenye tũrĩ o kĩrĩa-inĩ gĩa gũcokia ngatho na gĩa gũtua matua mega na marũmu ma kuga ona ithuĩ ũguo Asa confirmirwo atĩ ihinda rĩake rĩa gwathana mĩaka 35 gũtirĩ ũru wonekire, gũtirĩ thĩna wonekire. Ona ithuĩ nĩ tũtuei matua na twĩre Ngai ihinda rĩrĩa tũgũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ nĩ tũkũhukia wĩra wa ndaimono, nĩ tũgũthatia wĩra wothe wa Caitani, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 na tũiga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Tũgũthomaga kana tuma na ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Thanksgiving, na no nguonaga andũ amwe makĩũria ciũria kana ũhoro ũcio no ũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ. Tũtiĩhota gũthiĩ na mbere naguo wothe, no ihinda no rĩgũkinya, na nĩndĩramenya our Reverend no egũcoka mĩtambo-inĩ, na harĩ o harĩa ningĩ tũkũmũhera handũ Ngai atwĩhokera, na nĩgetha athiĩ na mbere na rũgano rũu wega, tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno akĩrũgĩrĩire. Na nĩ wega angĩkorwo nĩ ũrarwenda kũrũigua ũingĩre YouTube-inĩ yake ũsubscribe, wa subscribe ũ download nĩ ũkũrũkora hau. We downloadĩra ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. No andũ aingĩ mendaga rwĩ Facebook-inĩ tondũ nĩ ekũ download atarĩ kĩndũ ekũrĩha, atarĩ kĩndũ ekũruta, atarĩ thogora arĩhĩire, nĩkĩo gĩikirio YouTube-inĩ nĩgetha wĩ downloadĩre kuma kũu. Na Ngai witũ akĩmũrathime mũno na amwĩke wega. Atĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte kũigua kĩrĩro gitũ, Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte gũtũiguĩrĩra tha tũrĩ andũ ake, na Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte gũtũhotanĩra. Na ndiũĩ kana we nĩ ũrataũkwo na nĩ ũramenya atĩ nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũrutithania wĩra hamwe na Ngai wa Isiraeli, rĩa kũrutithania wĩra hamwe na Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩra Ngai atĩ gweterera niĩ mwathani nĩ njetereire ũngirĩrĩirie, na ndithethũkĩte na ndithanganĩtie, no nĩ nyonete ũtugi waku na nĩ nyonete wega waku. Ũguo rĩ, niĩ ndĩ na ũndũ mwega na mũiganu wa kuga nĩ wagĩrĩire, wa kuga nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Nĩ ngĩte na ũndũ mwega na mũiganu wa kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩa gũcokia ngatho, tondũ Ngai ona thutha wa gũkirĩrĩria mũno Ngai nĩ ũhotanĩire. Thutha wa gweterera mũno Ngai ndiagĩte kuona hinya na ũnene waku. Thutha wa gũtangĩka mũno Ngai ndwagĩte kũndũĩrĩra na ndwagĩte kũhotanĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ga gweterera rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoretwo me marima-inĩ moru, marima-inĩ ma mũro, marima-inĩ mena ruo, marima-inĩ mena mĩtondo mĩingĩ mũno, kana ta irima ta rĩrĩa rĩaikĩtio mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia. Na gatagatĩ-inĩ ga kũrutwo, ga kũrutwo irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũro rĩ, irima-inĩ rĩrĩ rĩna itomboya rĩ, irima-inĩ rĩrĩ rĩna mũtoro mũingĩ rĩ, rĩna ndoro nyingĩ rĩ, Ngai nĩ harĩ harĩa etĩkĩrĩte gũgũkinyithia. Hau Ngai agũkinyithĩtie rĩ, hau Ngai akinyithĩtie magũrũ maku ihiga igũrũ rĩ, ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha. Hau Ngai etĩkĩrĩte gũkũruta harĩa itomboya-inĩ agagũkinyithia magũrũ maku handũ hega, ndũgetĩkĩre kũgarũrũka Ngai ũyũ, na ndũgetĩkĩre kuma wega-inĩ wa Ngai, ndũgetĩkĩre kuma ũtugi-inĩ wa Ngai. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, thĩinĩ wa Thaburi ya 40, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩu rĩũru rĩ mũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Mwathani arogocwo. Ngai thutha wa gũkũruta itomboya-inĩ rĩrĩa, Ngai thutha wa gũkũruta thĩna-inĩ ũyũ, nĩ akũhandĩte handũ hega ihiga igũrũ, na ihiga rĩrĩa gũkinyithĩtie ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha. Na nĩ haha tũgũtua matua mega na marũmu, na tũtue matua ma gũtungata Ngai wa Isiraeli, na tũtue matua tuge o toguo Asa onekanĩirwo nĩ Ngai ihinda rĩa mĩaka 35 akĩaga bũrũri wake ũgĩkorwo nĩ wehokerwo gũkorwo ũtarĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũtarĩ ũru ũroneka, ũtarĩ thakame ĩraitĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, gũtarĩ ũgwati ona ũmwe wĩ bũrũri-inĩ ũcio. Ngai witũ atwĩhokere era-inĩ ĩno itũ, ũtungata ũrĩa tũgũtungata kaba gũgatuĩkaga mĩhianano rĩ, hĩndĩ ya mũtungatĩri mũna rĩ, hĩndĩ ya andũ ana matungataga kũna rĩ, nĩ yagithirio kĩene, nĩ yagithirio hinya. Githĩ tũtithomaga ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ arĩ itũũra-inĩ rĩa Athens? Paũlũ arĩ itũũra rĩa Athens rĩ, kũrĩ wĩra ũrĩa arutire, na wĩra ũcio nĩ ũtũkenagia nginya ona ihinda-inĩ rĩrĩ, na wĩra ũcio no ũkenagia Jehova Ngai. Ona ithuĩ nĩ tũtuei matua mega na marũmu atĩ haha twarutwo magũrũ maitũ makinyithio, haha ihiga igũrũ twakinyithio magũrũ maitũ, mĩkinyĩre ĩno itũ Ngai nĩ ekũmĩrũmia, na ithuĩ tũtigetĩkĩre gũcoka na thutha, tũtigetĩkĩre kuma wega-inĩ wa Ngai, tũtigetĩkĩre kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ gũ summarize ndĩra summarize nĩ tondũ andũ mekũrĩtie ciũria itiganĩte. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku rĩ, tondũ Ngai nĩ atũmĩte ũgĩe na rwĩmbo ruogoci thĩinĩ waku rĩ, tondũ Ngai witũ nĩ atũmĩte ũgĩe na ruo rĩ, ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha, na ndũgetĩkĩre gũconora Ngai ũyũ. Na andũ aingĩ marũthĩrĩria nĩ marĩrutaga ũira waku, makoiga ũcio nĩ ng'ania ĩ, kweli nĩ kũrĩ Ngai, ũcio nĩ ng'ania ĩ, kweli Ngai nĩ ahonokanagia, ũcio nĩ ng'ania ĩ, kweli Ngai nĩ ahotanaga, ũcio nĩ ng'ania ĩ, na kweli Ngai nĩ ahonanagia. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũcio waku nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno metĩkie Ngai, na nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mũno metigĩre Ngai. Ũtuĩte matua ma gweterera, ũgakirĩrĩria, ũkagimara, ũgatwarana na Ngai, ũkagerera mathĩna-inĩ maya ũkamatoria, ũkahĩtũka, ũkagerera ruo-inĩ rũrũ ũkarũtoria, ũkahĩtũka, ũkagererio mĩaki-inĩ ya mĩrimũ, ũkahĩtũka mwaki-inĩ ũcio wa mũrimũ, Ngai witũ agacoka akagarũrania maũndũ mothe o rĩmwe. Rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rũrakayaga mũthenya wa ira nĩ tondũ wa ruo rwa mĩrimũ, nĩ tondũ wa ruo rwa kũingĩrio thieta, nĩ tondũ wa ruo rwa gũũkĩrĩrwo, nĩ tondũ wa ruo rwa kũmenwo, nĩ tondũ wa ruo rwa kuorotwo. Ngai witũ kanua gaka gagekĩra rwĩmbo rwerũ, kanua gaka gagekĩra rwĩmbo ruotoria, kanua gaka gagekĩra rwĩmbo ruogoci, nĩgetha ũgocage Ngai witũ naruo. Na rwĩmbo rũrũ gwĩkĩrwo nĩ rwĩmbo rũkũiguĩka thĩ yothe, nĩ rwĩmbo rũkũiguĩka nĩ andũ aingĩ, na nĩ rwĩmbo rũkwĩrirĩrio nĩ andũ aingĩ. Ngai witũ ndegũtũtiga, na Ngai witũ ndekũriganĩrwo nĩ ithuĩ, na Ngai witũ ndekwaga gũtuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũiguire ũira mũnene na ũira mwega kuma kanua-inĩ ka ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, na twakena mũno. Na andũ aingĩ no mekũragia ciũria, na niĩ ndĩrĩ o mũnogu, ingĩikara ndagĩka ithano haha itekwaria nĩ ngũcũnga, na tondũ wa mĩnoga, no nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai agĩtũhete, no nginya wĩra ũcio tũkĩũrute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ nĩ moririe ciũria nyingĩ, na no kũrĩ ciũria icoketio, na Ngai ngetĩkia Ngai witũ nĩ arekire matũ maku maigue, nĩgetha ũmenye ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũrĩa twĩhokeire nĩ ũtungata mũritũ, na ũtungata mũrĩhĩre thogora, na ũtungata ũtũmĩte maitho maitũ managa toro, meciria maitũ manateng'era, mĩĩrĩ ĩno itũ yanahiũha ta ũrĩa macakaya ithano ĩroiga, mĩĩrĩ ĩno itũ yanateng'era, yanakanwo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa macakaya ithano atĩ andũ acio manũgĩte mateng'erete, Ngai witũ arotũteithia mũno. Twanateng'era ũtukũ na mũthenya, twanagerera thĩna-inĩ, twanagerera ruo-inĩ, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ thutha wa kũgerera kũu guothe no tũrathiĩ na mbere tũkiugaga Jesu nĩ mwathani. Na gĩkĩ Gĩkĩ nĩkĩo rĩu kĩambĩrĩria gĩa ũtungata, tondũ gĩkĩ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa rĩu twĩharĩrĩirie kũruta. Na Caitani aigue athikĩrĩrie na anyite, twĩharĩirie gũtungata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na toguo mũthamaki Asa arutĩirwo ũira atĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 35 gũtirĩ ũru wonekanire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake, ona gũtirĩ thakame yaitĩkire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake, ona gũtirĩ ũhoi wa mĩhianano wonekanire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Ngai nĩ egũtwĩhokera maũndũ manene, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanua-inĩ gaitũ na kanua-inĩ gaku nĩ gegwĩkĩrwo rũgoco rwerũ, nĩ gegwĩkĩrwo rũgambi rwerũ, nĩ gegwĩkĩrwo rwĩmbo rwa gũtorania, rwĩmbo ruotoria rwĩkĩrwo kanua-inĩ gaku nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ihoya ritũ, tondũ nĩ ihoya iritũ na nĩ ihoya rĩ thĩna mũingĩ mũno na rĩthĩnagia andũ mũno, atĩ Ngai ũtũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio, ũtũtigithũkanie na arĩa marĩ ruo na kĩgongona gĩaku, tondũ andũ aingĩ mathendũragĩra andũ a Ngai mũhuko. Andũ aingĩ ona mangĩona mangĩũrio matingĩenda ũkorwo wĩho ũmũthĩ ũkiuga Jesu nĩ mwathani, mangĩenda matigare o, no tondũ Ngai nĩ Ngai na tondũ Ngai nĩ ahotanaga, rĩu nĩ ihinda rĩa andũ merutanĩrie marũgame wega na meterere Ngai na mathiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, nĩ tondũ rwĩmbo ruotoria nĩ rwĩkĩrĩtwo nĩmĩ-inĩ citũ na nĩ rũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo nĩmĩ-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũiguire na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twaririe mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko, nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ kũrĩ andũ makinyire makinya marĩa makinyire, na ngetĩkia Ngai onawe no egũgũteithia na nĩ ũgũkinya ikinya rĩrĩa rĩkwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra na nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega. Gatagatĩ-inĩ ka mbara ciothe wenda gũtorania, nĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 39. Ndamwĩra nĩ gũcamara ndĩracamara ũhoro ũrĩa uma kuo rũcinĩ na ti kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mũndũ tũtoima nake. Na tũthomire thĩinĩ wa Thaburi 39 kamũraini ga 9 atĩ ndaikaire itekwaria ngarega gũtumũra kanua nĩ ũndũ we nowe wekĩte maũndũ macio. Wenda gũtorania mbara cia mĩthemba yothe, ndũgatuĩke mũndũ wa kwenda kwĩyũrĩria. Wenda gũtorania mbara, kira. Na sometimes mũndũ nĩ atuĩkaga kĩrimũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twatũnganire na mũndũ ũmwe o supermarket fulani, thiĩte kuoya tũmaĩ twa gũkĩnyua na ngĩgoca Ngai mũno tondũ no ndakĩheirwo advice na tũtiagaga gũthikĩrĩria. Nĩ ũthikagĩrĩria no ndũkanahiũhe kwaria, ndũkanahiũhe kuga ĩ kana ca, tondũ ndũmĩrĩri nĩ ciũkaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. No ũngĩthiĩ ũmeditate ũndũ, ũmeditate ũndũ ũcio, ihinda rĩakinya rĩa kwaria nĩ ũkwaria na nĩ ũkuga ca kana nĩ ũgũkiuga ĩ. Warumwo tiga kũhiũha kwĩrumĩra. Waikio, githĩ ti Jesu woigire wa gũthwo rũthĩa rũrũ ũkaneana rũrũ rũngĩ? Andũ aingĩ matihotaga, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũgũkorwo wĩ mwega mũno ũtungata-inĩ ũrĩa wothe ũratu, ũrĩa wothe ũgereire naguo thĩinĩ wa ũtungata, mbara ciothe iria ũgereire thĩinĩ wacio nĩ tondũ wa ũtungata, Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Na wa andũ arĩa waikara waga kũhiũha kwaria, na wa andũ arĩa mateng'eraga, magũrũ ma andũ arĩa mateng'eraga nĩgetha mageke ũru, nĩgetha either mathatie wĩra wa Ngai, macambĩrĩrie wĩra wa Ngai. Thikũ ici gũtironeka Paũlũ wa gũthiĩ kũraga andũ megwĩtwo a Stefano na mahiga. Saũlũ ũrĩa wĩkuo nĩ wa social media, nĩ wa kũhũra andũ mitandao-inĩ. Ndũgakue ngoro na ndũkamake, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Menya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Saũlũ nĩ tũrathomete ũhoro ũcio kĩndũ ta wiki ĩmwe ũguo thiru, wiki igĩrĩ. Roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Saũlũ No wagirĩkaga wĩharĩirie gwĩka ũru, no wagirĩkaga wĩharĩirie kũgera ngero. Rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ a kĩgongona gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church gũkoma. No ũrĩa ũkwenda gũkoma nĩ akome, ũrĩa ũkwenda gũtithia nĩ atithie. Nĩ ihinda rĩa andũ mokĩre nĩgetha tũtungate Ngai, tondũ nĩ hĩndĩ tũrathĩgĩrĩria na nĩ hĩndĩ tũreharĩrĩria kwarĩrĩria Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte, kwarĩrĩria Ngai ũrĩa twendete. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũkũhotithia we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, Ngai ũyũ nĩ egũkũhotithia na nĩ egwĩka maũndũ manene. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa mũndũ ageragĩra thĩinĩ wa ruo, nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe umaga nakĩo. Umaga na ũhotani na experience ya ruo. Ngai witũ arotũteithia na atũtaũrĩre ũndũ ũyũ. Ruo ruothe ũgeragĩrio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai umaga na maũndũ merĩ, ũhotani na experience ya ruo. Na experience ya ruo nĩ ũmĩgĩaga nayo na nĩ ĩgũthomithagia maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ĩgũtũmaga thũmbĩ yaku ĩgeme mũno, na ĩgatũma hinya wa Ngai witũ wonekane na njĩra nene mũno, tondũ thutha wa andũ kũigua kũrĩa ũgerete, kũrĩa ũthiĩte, kũrĩa umĩte, experience ĩyo, ruo rũu rũkoragwo rũrĩ ũrutani na nĩ rũtũmaga thũmbĩ ya mũndũ ĩgeme. Ũguo tiga kwenda gũthatia thũmbĩ yaku, wakorwo wĩ ruo-inĩ, eterera ũrĩkie ruo rũu, tondũ Ngai ona nĩ arekagĩrĩria nginya ona thamaki akamarekereria kũrĩ Asimei. Githĩ nduonire Ngai githĩ maandĩko matiugĩte Ngai nĩ kwĩ hĩndĩ mũthamaki ũgwĩtwo Daudi arumirwo nĩ Mũbenjamin wetagwo Simei, na akĩmũruma mũno. Na rĩrĩa athire kũhithũkĩrwo nĩ ũmwe wa mbũtũ-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo David, akĩmwĩra tiga kũmwĩka ũndũ, tigana nake, aya gũkorwo nĩ Jehova ũneanĩte, aya gũkorwo nĩ Jehova ũndekereirie. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Na ũngĩthiĩ ũkore irumi mitandao-inĩ ĩno, tiga kũrumana, tiga gũcokia, tiga gũcangĩra, ehera ũtekwaria, ũtekuga ũndũ, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waigua irumi ikĩrumanwo, kana nĩ mitandao-inĩ, kana nĩ FM-inĩ, kana nĩ TV-inĩ, tiga gũcangĩra, eherera, tondũ ndũrĩ ho gũkorwo ũgĩcangĩra maũndũ ma andũ a Ngai kana maũndũ ma andũ arĩa Ngai athurĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega gũikara twetereire kuma kũrĩ Ngai, tondũ tweterera kuma kũrĩ andũ nĩ marĩtĩra, tweterera kuma kũrĩ andũ nĩ marĩthatia iruga, no weterera kuma kũrĩ Ngai no nginya arĩrĩkĩrĩria, no nginya arĩrĩkĩrĩria ũrĩa wothe abangĩte gwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya mothamaki marĩa marĩ thĩ no merĩ tu, harĩ ũthamaki wa Caitani na ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩu nĩwe ũgũthura wĩ ũgũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. Na ngoro yaku ndĩkae gũkũhenia, na meciria maku matikae gũkũhenia, nĩ tondũ ũthamaki wa Jesu Kristo ndũrathira, nĩ wa gũtũũra tene na tene. Ameni. Nĩ wa gũtũũra tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũraini ga chapter 39 Thaburi, harĩa Thaburi 39 ĩroiga atĩrĩrĩ, ndoigire atĩrĩ, nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ, kanua gakwa nĩngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu e harĩa ndĩ. Rĩithia rũrĩmĩ rũrũ, rũrĩmĩ rũrũ reke rũtige kwaria social media-inĩ, reke rũtige gũcangĩra maũndũ ma ũru, reke rũtige gũcangĩra ndungata cia Ngai iria Ngai ehokeire gũkorwo ikĩhunjia online, iria Ngai ehokeire gũkorwo ikĩmemerekia kiugo kĩa Ngai. We tiwe ũmetaga, we tiwe wĩtanĩte, mwĩtani na mũheani wĩra. Ona thĩinĩ wa kambuni mwandĩkĩtwo mũrĩ andũ aingĩ mũno, no ti andũ othe perfect marutaga wĩra ũrĩa ũkenagia mwene guo. Reke cira ũtuo nĩ mweneo, reke cira ũtuo nĩ ũrĩa mararia ũhoro wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Werĩ wĩrĩithie mĩthiĩre-inĩ yaku, tiga gũikara mĩthiĩre ya mũndũ ũtangĩkũranĩka, tondũ Tondũ gatagatĩ-inĩ ka ngũrani ya mũndũ na nyamũ rĩ, nĩ gũkũrana maũndũ. Ũguo wona ndũrakũrana maũndũ na ndũramenya ũrĩa kũhana, ũkamenya we wĩ kategori-inĩ ya nyamũ. Nĩ wega gwĩkũrana na kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũkamenya ngũrani ya mũndũ na nyamũ. Nĩ mũini ũmwe wateithirio nĩ Ngai akĩina rwĩmbo rũu atĩ nĩ gũkũrana maũndũ. Nĩ ũrĩ na roho mũtheru, nĩ ũrĩ na ũũgĩ wa Ngai kũrana maũndũ na ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa roho mũtheru. Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, nĩgetha tũkũrane maũndũ marĩa marĩ kuo. Na tigagai gũteng'eria thimũ cianyu kũrumana, tigagai gũteng'eria thimũ cianyu kwaria maũndũ matagĩrĩire, teng'eriai thimũ cianyu kũhunjia kiugo kĩa Ngai, teng'eriai thimũ cianyu ona kũhoera arĩa marwarĩte na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menyeria thimũ ĩno gwĩkagwo maũndũ mega. Laptop yaku rĩ, reke ĩkoragwo nĩ postaga maũndũ mega ma kũgocithia Ngai, no ti maũndũ ma kũimitate andũ a Ngai, tondũ comedians nĩ maingĩrĩire mũno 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 ũhoro wa andũ a Ngai, kũimitate andũ a Ngai. Na rũthanju rwanyu ndiĩ mũhitha rwĩ riko na mwene ruo ũrĩa ũrũnyitĩte nĩ arakarĩte nĩ inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndanaria mũno mũno ũhoro wa nyũmba icio cia comedy na comedians, na nĩ kũrĩ njĩra iria ihũthagĩrwo, no tiga gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai, tiga kũgweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ, tiga gũthaka na Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga na ndacuhagwo nake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũguo wĩrĩithie mĩthiĩre-inĩ yaku nĩgetha ndũkae kwĩhia na rũrĩmĩ rwaku. Mĩkĩre yaku ya maũndũ mĩrĩithia rĩwe, mĩarĩrie yaku ya kanua gaku mĩrĩithia rĩwe, tondũ he mũndũ mwaganu wĩ hau mbere yaku na nĩ arenda kũhĩtithia andũ gĩkundi kĩnene, wĩtigithũkanie nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũhotanĩre. Na nĩ ngugĩte hangĩgĩa mũndũ ũkũhota kũhoya ihoya rĩa gũcokia ngatho, ahoe thĩinĩ wa namba-inĩ itũ 0799 211 211. Na namba ici tũtigũtũra tũciheanaga, kwĩ hĩndĩ mũrĩgeria kũhoithia kũreme, tondũ wĩra ũrathiĩ ũkĩingĩhaga na wĩra nĩ ũgũthiĩ ũingĩhĩte ũrĩa Ngai witũ arenda tũrutĩre andũ ake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũheo rwĩmbo nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ rwĩmbo rwega, ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Andũ a Ngai rekei tũtige mbara cia kĩroho, rekei tũtige mbara cia andũ a Ngai, na Ngai witũ nĩ njũĩ ndegũtũtiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga gũkũririkania wa mũndũ wetagwo Isaia. Isaia gũtuĩkaga kana kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa akuire, I mean rĩrĩa Uzia akuire, nĩguo Isaia onire ũnene wa Ngai. Tiga gwĩtĩkĩra gũthiĩ irima nĩgetha Ngai atungatwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ megũthiĩ irima nĩgetha Ngai atungatwo. Andũ a Ngai maga kũgarũrũka, andũ a Ngai maga kwĩmenya na maga gwĩtaũkwo. Mũthamaki Uzia mahinda marĩa ahurũkire, Isaia agĩtaũkwo na akĩmenya ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Isaia ngwĩciria nĩ ekagĩrĩra Uzia ta Ngai na akamũinamĩrĩra ta Ngai, na agatua gũtirĩ ũndũ ũngĩ, mũico wake warĩ hau. No gĩkuũ gĩkĩoneka igũrũ rĩa mũthamaki, nĩgetha ũtungata wa Ngai ũgacĩre, na nĩgetha ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia ũgacĩre na ũkinyanĩre. Kũngĩkinyanĩra, we nĩwe ũngĩkorwo wĩ kĩhingo wĩra-inĩ wa Ngai. Menyerera ndũgekore wĩ irima. Nĩ ihinda rĩaku ũgarũrũke, nĩ ihinda rĩaku ũcenjie, tondũ ndwĩgiria wĩra ũyũ wa Ngai ũrutĩke. Ndwĩgiria wĩra wa Ngai ũrutĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndwĩgiria arĩa maitĩrĩirio maguta na arĩa mamũrĩtwo na magathurwo nĩ Jehova Ngai matungate Ngai. Ndũkũgiria. Gũtiramakania rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ, gũtiramakania kana wĩ mũthamaki, gũtiramakania kana wĩ gavana kana senator, gũtiramakania kana wĩ MCA, gũtiramakania kana wĩ chairman wa mũnanda kana chairman wa kanitha, gũtiramakania harĩa ũrĩ, na gũtiramakania ũĩkaine nginya ha, tondũ na mũthamaki Uzia githĩ to wakĩũĩkaine. No Ngai ndaiguire thĩna kũmũthengia na kũmweheria nĩgetha ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo nabii Isaya ũkinyanĩre na ũgacĩre. Ũguo nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya atĩ nĩgetha ndũre muoyo, ke ndige kũgariũrana na andũ a Ngai, reke ndige kũgia kanitha wa Ngai, reke ndige gũthumbũra kĩrĩa Ngai amũrĩte na kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ gĩtingĩrumĩka. He mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩndĩmwendete mũno, nĩ rĩtwa rĩora, ainĩte rwĩmbo mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Atĩ ona mũngĩgĩa na mũcemanio wa gũthiĩ kũruma mũndũ ũcio ta ũrĩa wagĩagwo naguo gatagatĩ-inĩ ka Balaki na Balamu, mũndũ ũcio ndangĩrumĩka. Itũũra irathime nĩ irathime, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũguo nĩ ihinda andũ matue matua mega na marũmu, nĩ gũkorwo maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira na no maratwĩra nginya ndagĩka-inĩ ĩno atĩ nĩ gũkorwo Jehova orũragia maitho kũndũ guothe thĩ yothe, akĩonania atĩ ena hinya mũno wa gũteithia andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra na ngoro yao yothe. No rĩu nĩ wĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu mũno, nĩ ũndũ gwata ũmũthĩ nĩ ũgũcoka kũgĩa mbara. Ũguo rĩ, rekei tũtigane na mbara iria ciĩkuo, rekei andũ a Ngai, andũ manyitane, mendane, andũ matungate Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Nĩ thimũ ta reke tũmĩoe, nĩ ngũheanĩte chance ya thimũ ĩmwe. Hello. Hello. Yes. Ũyũ nĩ Catherine ndĩrenda kũhoya. Amba ũhorie TV yaku. Amba ũmĩhorie nĩgetha tũiguane. Ndahoria. Nĩ wamĩhoria. Nĩ Catherine kuma USA. Kĩhoithie. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ ndoka nyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku hwaĩ-inĩ mwega, nĩ kwambararia ngĩkũgoca, ngĩkũnenehia na ngĩgũtĩĩa. Ngiuga Ngai nĩ wagĩrĩire ikĩro-inĩ ciothe, Jehova, we wiki Ngai, gũtarĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio kana igananio nawe. Wĩ mwega, wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, Jehova Ngai wa Isiraeli. We Baba ũtũciragia meciria ma thayũ na ti ma kĩgongona kĩa muoyo. Ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, Baba, ngĩhera mehia makwa mwene, na ngĩhera Ngai witũ mehia ma online TV Theophilus Church, Jehova. Twagũthaitha we ũtuonete na we ũtũiguĩte, Mwathani. Tũiguĩre tha, ũtũrekere mehia na meka na mahĩtia ma mĩthemba yothe Kristo, marĩa mangĩgiria Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũtwĩrathime, Jehova. Ithuĩ na ciana citũ, Mwathani, na bamĩrĩ citũ ciothe, Ngai, ona makanitha marĩa metanĩtio nawe na manarwo, Jehova. Tũiguĩre tha, Ngai, na ũtũrekere, Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya mega ma rũcinĩ watũhe, Baba. Twĩ mbere yaku tũgĩcokeria ngatho, twamenya kũrĩa ũtũrutĩte, Mwathani, na kũrĩa Ngai Ithe witũ twerekeirie, tũgetĩkĩra nĩ ũtũrutĩte na guoko gwaku, Ngai. Nĩ wega mũthamaki wa muoyo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũhete ndungata ciaku, Mwathani, iria twerekeirie njĩra-inĩ ciaku cia ma na ũthingu na wĩhokeku, Baba. Nĩ thank you, Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrekete twĩmenyere. Nĩ wega, Ngai, nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku, Mwathani, na Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũgagũthaitha na tũgakũhoya tũteithie, Mwathani, gũgũcokerera na ma na roho, Mwathani. Tũracokia ngatho tũkiuga nĩ wagĩrĩire, Ngai wakwa, nĩ tondũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tũiguĩte maũndũ manene, Mwathani, marĩa Ngai wakwa wĩkĩte ndungata yaku Reverend Rachel, Mwathani. Nĩ tũrerutire maũndũ maingĩ, Mwathani, kumana na ũira ũrĩa ararutire, Jehova, na tũramenya wega, Ngai wa Isiraeli, atĩ ona rĩrĩa tũkũgererio mathĩna-inĩ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũkagĩaga na ũndũ ũcio wa gũkirĩrĩria na gũgweterera, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkaga na ũgeka maũndũ manene na ma magegania. Ngai, nĩ ũrutaga andũ aku kũraya mũno, Jehova Ngai, ũgĩũka nĩgetha Ngai witũ ũmahande kiugo-inĩ gĩaku, Ngai wakwa, nĩgetha ũgoci waku ũkonekana. Jehova, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia na ndagũtĩĩa. Thank you, Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci, Jehova, nĩ ciaku. Na rĩu, mũthamaki mwega, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ithe witũ nĩ ũtũrutĩte na nĩ tũiguĩte. Mwathani, tũteithie kũnyita kiugo gĩaku, Ngai, tũkĩigĩre ngoro-inĩ citũ, Mwathani, na tũkĩmenyerere nĩgetha gĩtũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ, Mwathani, nĩ tondũ Jehova Ngai, matukũ-inĩ maya, Mwathani, ũtũreheire ndungata ciaku, Baba, nĩ kũrĩgĩa na ũira ta ũcio wagĩire, Ngai wakwa, atĩ matukũ mau ma mũthamaki, Ngai wakwa, ũrĩa wa Mwathani Ngai witũ, atĩ mĩaka 30 gũtiagĩire ũhoi wa ngoma na gũtiagĩire thĩna orona mũnini. Nĩ tũcũthĩrĩirie, Ngai wakwa, kuona maũndũ maya magĩkĩka nĩ wa ndungata ciaku iria ũrũgamĩtie ihinda rĩrĩ, Ngai, na iria ũgũthiĩ ũkĩrũgamagia thĩinĩ, Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũteithie, Ngai Ithe witũ, kũigua na kũhingia. Tũteithie, Ngai Ithe witũ, kũgarũra mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ. Jehova, tũteithie gũgweterera. Mwathani, tũteithie kwaga kwĩyũrĩria. Jehova Ngai wa Isiraeli, ũtũteithagie tu o gũkira ki, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩgetha, Ngai wakwa, hinya waku na ũhotani waku wonekane, na nĩgetha, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, andũ arĩa marĩtwĩroragĩra, Ngai, makamenyaga nĩma nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ matangĩhota gwĩkwo nĩ mũndũ. Ndagũkumia, ndakũgoca, ndakũnenehia na ndagũtĩĩa, na ndauga nĩ wagĩrĩire ikĩro-inĩ ciothe, Jehova, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩhananio kana igananio nawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci, Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twakwambararia, twakũgoca na twakũnenehia ona twagũtĩĩa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 Amen, amen. Ngai agĩkũrathime mũno, Catherine. Amen. Na Ngai agĩgwĩke wega mũno. Amen. Na ũngeithĩrie bamĩrĩ yaku mũno. Nĩngũgeithio. Na ũkĩmere no tũmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Ũgĩe na mahinda mega mamũre nĩ Ngai na mathure nĩ Ngai. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Ndikũririkanaga nĩ tũkũheanĩte thimũ na tondũ andũ nĩ magĩikarire mũno matahũrĩte, no ũcio wahũra Ngai amũrathime na amwĩke wega, na twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ atũre amũririkanĩte mũno. Aha, halo, nĩ aregeka. Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na Reverend Rachel kĩroko, na andũ nĩ tũmathikĩrĩirie, andũ nĩ maririe, na nĩ ngwendaga onawe nĩgetha ũigue wĩho rĩ, ũgĩe tuo na ihoya tũrĩa gũcokeria Ngai ngatho. Halo. Halo. Mwathani arogocwo. Ndĩraria nao? Ndĩraria na Julia. Julia, wĩ mwena ũrĩkũ Juliana? Okay, gĩtũtware mbere ya Ngai tũcokerie Ngai witũ ngatho. Amen. Hallelujah. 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 Thank you Mwathani nĩ twanyiha mahinda-inĩ maya Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Thank you Baba nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Thank you nĩ kĩheo kĩa muoyo, thank you nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thank you Ngai nĩ kĩũngano gĩkĩ Mwathani ũtũnganĩtie mahinda-inĩ maya Ngai nĩgetha tũgũthaithe, nĩgetha tũgũthathaiye na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na wendo waku Ngai. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari Mwathani Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Nĩkĩo twanyiha mahinda-inĩ maya tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai hamwe na arĩa Mwathani me mĩtambo-inĩ Jehova o kũrĩa guothe marĩ Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Nyiha Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai. Ndwahera mehia na mawaganu maitũ Ngai, makĩria niĩ Baba ndahera mehia makwa Ngai. Nĩkũrutĩra igongona rĩrĩ Jehova, ndahoya ũtherie Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai, na nĩgetha Mwathani tũgũthaitha Mwathani hamwe na arĩa tũrĩ nao Jehova mũnene wa ita, rĩtuĩke rĩku maitho-inĩ maku Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Cokeria ngatho Mwathani Baba nĩ tondũ wa Theophilus Ngai, ngĩgũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa ndungata yaku Mwathani Bishop Gĩthirĩ Ngai, ngĩgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa Reverend Rachel kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Thank you Ngai nĩ tondũ wa mbara iria Mwathani ũmũrũĩrĩire kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Thank you Ngai nĩ tondũ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Ngai, ũkoretwo wĩ mũthingu Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai, mũtũrĩre-inĩ wake Ngai hamwe na bamĩrĩ yake kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Thank you nĩ tondũ wĩ mũrũi wa mbara ũtahotagwo kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Thank you Ngai nĩ tondũ kũgerera ũira ũyũ Ngai, atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũragerera Ithe witũ, o mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ Ngai na arĩa othe Mwathani megũkinyĩrwo Baba nĩ ũira ũyũ kĩgongona kĩa mana gĩtheru, atĩ nĩ mekũhota kũgĩa hinya wa gũthiĩ na mbere Ngai, atĩ mũndũ nĩ tũgũtiga kwĩrũĩrĩra mbara citũ Jehova, tũgweterere we wiki Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai, nĩ tondũ hinya witũ gũtũma tũhotane Ngai, ĩndĩ nĩ roho waku mũtheru Ithe witũ. Thank you Ngai rimahandaraboshekerebosindaramasai rabakandiri barabasokoroboshehadiamasa Rabashandara burakutiria kosa maskadara bahandiri kosibikia Yashua bariba handiri yako hirabasande bakandi. Nĩwega Ngai, nĩwega Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai, nĩndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũhete ngoro ĩno kĩĩrĩgĩrĩro Ithe witũ, nĩ ũmũhete mwĩhoko Ngai, ũkamũrũĩra Mwathani gatagatĩ-inĩ ka maruo marĩa mothe Mwathani agereire Ngai, agakorwo itanda-inĩ Mwathani cia thibitarĩ Ngai, ũkamwarahũra kĩgongona kĩa mana gĩtheru abacandaramo indabakandiriro rakiandoro hashakaya Yanda Makadabo Shanda Dushkamariba Kushekere Hazayanda Nĩndagũtĩĩa Ngai, nĩndakwambararia mũno makĩria Ngai, atĩ mahinda marĩa matumanĩrwo nĩ nduma nene Ngai, indabakandarabocia wanamwarĩria ũtheri Ngai, wanamwarĩria riũa rĩa wega Ithe witũ. Nĩndagũtĩĩa kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũritũhĩtie Mwathani rũgendo rwa thũ ciake kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Na rĩu nĩ mahinda Mwathani atĩ Ngai marĩa mothe anaconoka kĩgongona kĩa mana gĩtheru, nĩ conoko kĩrĩa anaconoka Ithe witũ rĩ, irabakandarabosia nĩ ũkĩte kũmũrĩha Mwathani Ngai witũ. Nĩ marabakandarabosi-kiandarabosia marabashandaragozebekereboshaya. Woi Ngai, nĩ thengiũ Baba, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩmwarĩra metha mbere ya thũ ciake kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Ona ithuĩ Mwathani no ũgũthiĩ na mbere Baba ũgĩtwaragĩra metha rabahandiri kabashataya bosia. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ithe witũ, nĩ wega, nĩ wega kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Thengiũ nĩ tondũ wa Roho waku Mũtheru Ngai koragwo thĩinĩ wake na ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ Ngai, atĩ ũkĩmũruta Mwathani ndakae kwĩroerera Ithe witũ, ũkĩmũruta mahinda ma gũkiraga Ithe witũ, na gũkũrekereria mbara ciothe ciake Ithe witũ. Na tondũ wĩ mũrũi wa mbara ũrĩa ũtahotagwo rĩ, nĩkĩo mũkinyithĩtie haha Ngai. Ona rĩu Mwathani Baba rĩ, nĩ tũĩ nĩ ũramũtwara ikĩro nyingĩ kĩgongona kĩa mana gĩtheru, na nĩgetha ngumo yaku ĩhunje mabũrũri mothe Ithe witũ, nĩgetha ngumo ĩno yaku ĩkinyĩrĩre andũ aingĩ kĩgongona kĩa mana gĩtheru. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ithe witũ, nĩ gũkorwo arĩa manageria gũkiria ũtungata ũyũ kĩgongona kĩa mana gĩtheru nĩ maconokete Ithe witũ, nĩ gũconorithio ũroconorithĩtie thũ ici Ngai, nĩ gũcinyagia ũcinyagithĩtie Ithe witũ, nĩ gũcimelti ũcimelithĩtie ta mũcuma kĩgongona kĩa mana gĩtheru ũrĩa waragia thĩinĩ wa Thaburi 63. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, nĩ ndakwambararia mũno makĩria Ithe witũ. Nĩ makayandaraboceha anakorwo Mwathani arĩ kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ Ngai, nĩ makandarabocea na no egũthiĩ na mbere Mũrungu mwega hamwe na nyũmba yake Ngai. Rakayandarabocea ndamũhitha thakame-inĩ ya gatũrũme, ndamũhitha rungu rwa Ithe rĩaku Ithe witũ, o hamwe na arĩa othe twĩ nao mĩtambo-inĩ Ithe witũ. Twetie ũhotani waku Ithe witũ. Ina mahandere kabashanda kreboshaya kuyanderebocekereba mandarabosikiandarabosea. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa cioneki Mwathani, noguo ũrio waku ũrĩa ũkoretwo Mwathani ũkĩmũguũrĩria Ngai, na nĩgetha kũmenya wega Ngai na gũtaũkwo mũno makĩria Ithe witũ. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ we nĩ ũrĩ ndũgũ na arĩa kũrĩa Ithe witũ. Twerirĩria gũtuma ndũgũ nawe, tuohanie ngoro citũ nawe na meciria maitũ Ithe witũ, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩrĩria Ithe witũ na makandarabosia, atĩ ona marĩa mothe tũrathugundĩrwo na twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kĩrĩra gĩaku Ngai. Watũkania Mwathani tũtuĩke a kũigua Ithe witũ, na tũtuĩke a gũgũtĩĩa Ngai, nawe nĩ ũgũtũtĩithia Ithe witũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai witũ, nĩ twagũtĩĩa Ngai, twakwambararia mũno makĩria Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia nĩ waigua. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega mwarĩ wa Ithe witũ, na Jesu akũhotanĩre ũrĩ bũrũri-inĩ wa US. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na gũtũtirĩrĩra. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Amen. Gĩa na mahinda marathime nĩ Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũthiĩte wega na rĩu tũgũkinyia hau, na tondũ nĩ ngũheanĩte chance ĩyo ndingĩamahingĩrĩria ona kiugo gĩgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũgĩthiĩ na mbere, na nĩ meka wega nĩ gũtũhoithia marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ngai witũ amũrathime mũno. Ona nĩ njũĩ Ngai kũrĩ ona ũndũ ũrĩa atũthagathagĩire, na nĩ wega ona ithuĩ tũgĩe na ũira wa mĩaka 20 ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtungata, tondũ nĩ 20 mĩingĩ ona gũkĩra ĩno 35, atĩ nĩ tũkũgocithia Ngai witũ. Ihoya ritũ kiumia gĩkĩ nĩ Ngai ndũkae gũtũtiga. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ thimu itũ. Next week tũkĩambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũgĩa na kĩrĩko kĩega niĩ nawe nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwĩhokerwo, kũnengerwo na kũiguanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai atũnengerete, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkũiguanĩra niĩ nawe. Na wona twanyitana nĩ tũkũrutĩra Ngai wĩra ũrĩa Ngai witũ abangĩte. Ndũkamakio nĩ mbara kana nĩ mĩario ĩrĩa ũkũigua ĩgĩthiĩ na mbere kuma ũmũthĩ, na ndũkaigue thĩna, ndũkaigue ruo, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩrarakwo, andũ mangĩigua ruo, na kĩruka kĩa Kaini gĩtiagaga, kĩruka kĩa Penina gĩtiagaga, na kĩruka kĩa Judas gĩtiagaga, no gĩkwaria. Na ihinda rĩakĩo rĩa kwaria gĩtigakũmakie, na ndũgacokanĩrie na mũndũ nĩguo ndamwĩra oha rũrĩmĩ rwaku, kira wĩtue kĩrimũ, tondũ ona ithuĩ rĩbũ ĩrĩa tũkinyĩte haha tũkinyĩte nĩ gwĩtua irimũ. By the way, ithuĩ tũtiona tũtiũĩ gũthoma rĩtwa baba kana mami, baba mami, hatujui kusoma. Saa zingine inafika mahali unajifanya haujui kusoma. Ihinda rĩngĩ no nginya wĩnyihĩrie wĩtue kĩrimũ, tondũ rĩrĩa ũkona ta wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ mũndũ gũtarĩ, rĩrĩa ũkona ta wĩ mũndũ ũĩkaine ũgakoraga ũĩkaine nginya no kĩhĩ gĩa itũra tu gĩkũĩ, ona rĩngĩ nginya ona cibũ ndakũĩ. Rĩrĩa ũgeciragia wĩ mũndũ kara ũgakoraga ndũrĩ mahĩndĩ ma kũrũa. Ũguo nĩ wega mũno mũno kũiganagwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na kũiganagĩra maũndũ-inĩ mothe ũrĩa mahana. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekũiguĩka, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekwario kuma rĩu gũthiĩ na mbere, no ndũkae kũmaka na ndũkae gũcokanĩria na mũndũ. Sana sana wĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ithuĩ nĩ twetagĩrĩra andũ marie, nĩ twetagĩrĩra andũ marumane, nĩ twetagĩrĩra andũ maiganĩrĩre igenyo, marĩkia magakira. Ngai akerutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ twarĩtie ũhoro wa groups, nĩ tũgũcibanga wega na ndungata ya Ngai, na nĩ ngwenda hihi weekend ĩno kana kuma rĩu gũthiĩ na mbere korwo wĩna andũ atano atano, ongorwo nĩ team Boston ĩna mũndũ ũgwĩtwo Josephine Wanjoya akorwo ho, ũcio ũngĩ Seattle gũkorwo kwĩna mũndũ ũcio ũngĩ kũu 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 bũrũri wa Kenya, twaingĩra Malindi kwĩna ũrĩa wĩkuo, twaingĩra Mombasa kwĩna ũrĩa wĩkuo, twaingĩra thĩinĩ wa Kitale kwĩna arĩa mekuo. Ngai witũ amarathime mũno na meke wega. Twaingĩra Kiambu kwĩna arĩa mekuo, twaingĩra matũra marĩa matũrigicĩirie kwĩna arĩa mekuo. Na ihinda nĩ rĩgũkinya tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo sacrifice, neyo ti yanyu. Mwathani arogocwo. Na haha ndiũĩ kana nĩ tũgũtaũkwo kana nĩ tũkũnyita, no Ngai witũ nĩ atũhete roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Nĩ tũkũgĩa na igongona niĩ na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa ikundi icio, tondũ nĩ igwethanwo nacio, nĩ ikũgeria gũtegwo, andũ nĩ mekũgeria gwĩtongia nacio, tondũ matirĩ na ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ. Njĩra ĩrĩa tũkũgerera nĩ ĩgũkorwo ĩ njĩra ĩrĩa Ngai egũtuonia, ti ĩrĩa tũgũtarwo nĩ andũ, ti ĩrĩa tũgũthikĩrĩria kuma ũrĩa ikundi cianathondekwo cia merry-go-round. Ici nĩ ngurubu cia kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũguo kuma next week nĩ tũkuona ũndũ ũcio meciria-inĩ, na twakorwo tũtekwaria ũmenye wĩho, na no tũraũthugunda nawe ũkorwo ũkĩũthugunda, na nĩ hegũkinya handũ twaranĩrie. Na ndetĩkia thimũ ici ciothe nĩ igũthondekwo, gũtirĩ ngurubu tũtarĩkoragwo tũkĩaria nayo na tũkĩhoya nayo online, mahinda marĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria, na nĩ ndĩramenya no tũgũthiĩ tũ upgrade maũndũ macio. Na angĩkorwo mĩcemanio nĩ ĩkagwo thimũ-inĩ rĩ, na ĩgekwo mĩcemanio ya andũ 10 kana 5 rĩ, ona ithuĩ no tũgwĩka mũcemanio nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue ũkĩmaka, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai witũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie. Nĩ kũrĩ andũ marageria gũtũma sadaka ciao thimũ-inĩ ya Reverend Njwekaga kũingĩra. Ndũkaigue thĩna kũhũthĩra thimũ ĩno yakwa, na ndũkaigue thĩna kũhũthĩra paybill number, ciothe ci moko-inĩ make, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ci moko-inĩ ma kĩgongona kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tondũ nĩ ciakinya mathaa maitũ ma gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya, no mũthĩ nĩ Friday, ambararia moko maku na igũrũ harĩa ũrĩ. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ũtugi waku reke maigane. Mwathani magitĩre arĩ we, Rĩithia meciria ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Marĩithie maũndũ-inĩ mothe, mĩikĩre-inĩ yao yothe ya maũndũ, ndungata ici ci moko-inĩ maku. O nginya rĩrĩa tũkonana mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano, tũmenye ũrĩa ũharĩrĩirie hema-inĩ ĩno na ũrĩa ũgatũteithia tũthiĩ na mbere naguo nĩguo tũgathiĩ na mbere naguo. Ũrĩa ũgatũteithia Mwathani twĩre andũ aku nĩguo tũkwĩra andũ aku. Twamanengera na guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmarĩithie na ũmeke maũndũ manene. Arĩa mohetwo nĩ mohoretwo, arĩa arwaru nĩ ahonu, arĩa me ruo-inĩ nĩ ũmarutĩte ruo-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia aya nĩ tũkũruta ũira hamwe nao atĩ ihinda rĩrĩa watwĩhokeire gũtungata mĩhianano nĩ yathirire rĩera-inĩ, mĩhianano nĩ yatigire kũinamĩrĩrwo, na andũ arĩa twatungatire nao gũtirĩ ona ũmwe weteire na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waregenyũkire akiuma gĩkundi-inĩ kwa ngwatanĩro ya andũ arĩa aigua Ngai na andũ arĩa mendete Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, nengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Uga thutha wakwa, niĩ Jehova mũtũra muoyo nĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na ma kũhonoka, njuge Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa. Ũngĩenda rĩ, thambia there. Ũngĩenda rĩ, honokia. Ũngĩenda Ngai rĩ, njiguĩrĩra tha. Nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma kumbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngũmumbũra gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba itũ, gatagatĩ-inĩ ka arata, gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩno yothe, nyambararia rĩtwa rĩaku. Roho Mũtheru wa Ngai, harũrũkia hinya waku na ũũgĩ na ũrutani waku thĩinĩ wa andũ arĩa metĩkĩra kumbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani. Ũmarute na ũmathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha matũre makũmenyete na matũre mamenyete Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Twahitha ndungata ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, ngwatanĩro yaku Ngai ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night and bye bye. Mũgitĩrwo na mũrĩithio nĩ Ngai. Amen. Saitani nĩeĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Kũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro. Makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ.